Nindakugeithia na ngethi cia wendo wa Mwathani wiroreri wa githuri-ini kia Nũngari giki. Githuri-ini kia Nũngari kiria kiriragirwo ni andu aingi muno, na ngacokia ngatho ni undu wa utugi uria Ngai witu andugite naguo. Ungimuhoyaga athie na mbere na kuhe hinya muingi na uhoti wa mwiri na wa kimuhuko, tondu ni wira struggle muno especially kimuhuko. Ugima wa mwiri ni njiraga Ngai ndangihe wira undwarie, na no ndiragicokia ngatho ni undu wa hau tukinyite. Na thank you muno nyui subscribers akwa, followers akwa thiini wa YouTube channel. Ngai aromurathima. Ni ndimuhoyagira ona riria thiete kirima-ini kuria Heavens Gate, I always pray for you, tondu you are pillars and strong pillars of this ministry. May God bless you so much. Na muthenya wa umuthi muthenya ungi mweru twina mutumia wi haha, na maundu ng'ano icio ciothe cithiite mbere gutiri follow up tutegwika, especially ya kana karia ka njera. Baba wawe Kamiti, wakiri ena uhoro ucio ndonire wakiri wa Kahu. Ngai arokurathima na ni afuatite maundu macio muno, na ni tugubanga episode ya nyina wa kana na wakiri. Wakiri ucio ni andeithitie cases nyingi muno, ni atuteithitie ta team Njanjo, na on a personal level andu aria mokaga kuri nie kuri aingi muno ateithitie. Wa Kahu na mutumia waku uria ri follower wakwa murumu, Ngai aromurathima. Na toro uguo tu, you always support me. Ti rimwe mwananjikirira ngari maguta. Ngai aromurathima. Na wakiri wa Kahu akoragwo haha Ruiru, uguo riria ngumurehe ni akaheana namba. No ungikorwo ni urabatara wakiri inbox, kana warie na thimu iyo wonaga SMS through thimu iyo tuheanaga hau ya thimu iyo tuheanaga ya githuri-ini kia Nũngari, ni ugukorwo ukimiamukira. Na mbere ndaya ni kwenda tucokerie Ngai witu ngatho uria tukinyitie hau, uria ukoretwo hamwe na ithue, uria tuiguiriire tha tukona muthenya wa umuthi. Rekei tumucokerie ngatho. Baba, ni tuoka mbere yaku miaraho ino ya umuthi, we utanogagio ni ciana ciaku, we uturagia twagaga gukwariria kaingi maniki. Jehova, twahoya wamukire ngatho citu kuma mithithu-ini ya ngoro citu, tondu ni tuhotetwo ni wega wa Mwathani. Wega waku ni utuhotete, wendo waku ni utuhotete. Ngai Baba, ngikurutira igongona ria gucokeria ngatho. Miaraho ino ni ngwenda gukwira ni wega ni tondu ni nguonete. Ni nyonete Ngai ugitura njira kuria gutari njira. Ni nyonete ugiteithia andu aria mokite thiini wa tabarira ino, na no uguthie na mbere na kwigocithia Ngai. Ni uguthie na mbere na kumatumira uteithio. Niwe wekirire murigo uyu hakiri-ini ciakwa Ngai, na ngiambiriria na nginya hau tukinyite. Ni ndakwambararia Ngai na ni ndagutia. Ni wega Jehova, ni wega ona ni tondu wa muthenya wa umuthi, wa mutumia uyu twinake muthenya wa umuthi. Jehova anjaritie ari na mwihoko, na tondu mwihoki mundu ni murumeri, ndahoya Ngai witu ati ni egukwihoka makiria, ni egukwihoka muno, na ni njui ni ukumuonekanira. Ngahoya Ngai witu ingire thiini wa tabarira ino kiambiriria, gitagati ona kurikiriria, thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Karibu mugeni witu guko gwa githuri-ini. Koguo ni wiroragira? Ndiroragira. Nikio urendaga guka? Nikio ndira gucaragia nguone. Karibu sana. Twarite ihinda inene muno. From From last year? No reke nguire. Niwe unyandikagira Facebook? We? Facebook Inbox? Ni ule mama wa risasi. Ni wareke nguire. Mungenagia. Riu ndio rangicachi. Ni ule mama. Niwe uthiaga? Mimi Thank you. We active social media. Thank you.
ndariga gukuri ingikuruta no rungi ria ndakwonira ngimenya reke nyandike nona hau nĩ twaragia ndona Ngai nona tũtiaragia story nyingĩ nginya tũrakinya haha na ndakwĩraga mũthenya nĩ ũgũka na kwĩ hĩndĩ wahũrĩire hĩndĩ ndakũhũrĩire ona ti rĩmwe na ngĩkũrĩa ningĩ twĩna Muna Njomo sawa sawa karibu tũkũmenye kũrĩa umĩte kũrĩa ũciarĩirwo tũke rĩu tũkĩte nginya thĩna waku rĩu kĩwanja nĩ gĩaku rĩu no wĩna mĩtambo thengio ndakũgeithia mwĩroreri witũ wa tabarĩra ĩno ya gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari gĩkĩ tũheagwo tũrĩrĩre mathĩna maitũ mothe nĩ tũcokagia ngatho na nĩ twagũkaribisha ũtuĩke wa gũtũthikĩrĩria na nĩ tũkwendete mũno. Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Anne Wanjirũ na njiarĩirwo gwitũ nĩ Gatũndũ kwa baba witũ na kwa mami witũ nakuo nĩ Gabete. Rĩu niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Rwera mashamba-inĩ ma kahũa. Kũu nĩkuo mami witũ atũciarĩire na nokuo atũreragĩra. Koguo nĩ atũrerire na mathĩna ma gũtua kahũa na ciĩbarũa nyingĩ nginya tũgĩkinya hau twakinyire. Na mami witũ nĩ atũreraga na mathĩna maingĩ, rĩngĩ nĩ mũkurĩrwo mwĩ kahũa-inĩ na no nginya mũtue tondũ no nginya mũrĩenda kũrĩa. Na nĩ atũrerire na niĩ nĩ agĩtũtwara cukuru oro kũu. Rĩu niĩ nĩ andwarire class 10 tondũ ndarĩ mũnene ndacereirwo nĩ kũingĩra cukuru. Niĩ ndaingĩrire class 2 na acio angĩ rĩu nĩ magĩthomete mami nĩ amarerarĩrire acio angĩ nĩ makinyire class 8. Rĩu niĩ ndathomire o nginya class 3 na hau nĩho rĩu mathomo makwa mathirĩire. Koguo rĩu kwambĩrĩria hau nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna maingĩ na tũgĩikara na mũciari ũcio nginya harĩa rĩu tuokire kũigana. Na rĩrĩa twakũrire twaigana nĩ twacokire tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mathare. Kũu nĩkuo mami atuonirie nĩkuo baba athiĩte gũikaraga kũu. Tũgĩthiĩ rĩu kũu gũikaraga na baba witũ Mathare. Twaikaranga tũtanaikara mũno my sister niĩ tũtue ndarĩ na mĩaka 14. My sister mami witũ ningĩ agĩtũtigĩra ningĩ baba witũ ningĩ tũgĩtigwo kũu. Koguo nĩ twaikarire tũgĩtecekaga na baba witũ nginya rĩu harĩa niĩ ndokire nĩ ndahikire tondũ niĩ ndahikire ndĩna mĩaka 14 nĩ ũndũ wa kuona mathĩna marĩa tũragerera. Ngĩhikio nĩ mwanake warĩ wa Nyĩrĩ no waikaraga Kayole. Tũgĩthiĩ gũikaraga nake Kayole. Koguo twaikara nĩ twaninire kĩndũ mweri na koguo ndũnathoma. Niĩ ndiathomire. Wahika wĩ underage? Ndĩ na mĩaka 14. Mĩaka 14? Okay. Pole. Na twaikaranga na mwanake ũcio nĩ twatanahĩirwo na kana kamwe ga kahĩĩ. Na nĩ tweciririe no tũthiĩ tũrore kũrĩa baba ndatigĩte agĩikara tuone kana no tũkore mami witũ nĩ acokire. Na nĩ twakorire mami witũ nĩ acokire kũu na makĩenderea gũikara. Koguo niĩ no ndaikarire niĩ kũrĩa ndahikire na tũgĩikara ndagĩa kana ka mbere nĩ twambĩrĩirie gũthumbũrana na mũthuri ũcio wahikĩtie. Ngathiĩ ngacoka rĩu ndathiaga rĩu hau mami hau kũu rĩu Mathare mami witũ okire gwĩ baba nginya ngĩgĩa kana ga kerĩ. Koguo nĩ twaikarire tũgĩthumbũranaga na mũthuri ũcio na nĩ ndaumire mũciĩ ũcio ndĩna nda ya mwana wa gatatũ. Na ngĩthiĩ gwitũ rĩu ngĩthiĩ Mathare nĩ ndakorire mami witũ nake nĩ akorirwo atwarwo gĩcagi Gatũndũ kwa baba na tũgĩikara kũu. Koguo nĩ ndaikarire kũu ndĩna nda ya kana kau ya gatatũ ĩrĩ o nini. No ngĩona maica kũu nĩ maritũ tondũ rĩu nĩgetha muone gĩa kũrĩa mũno mũno no nginya mũthiĩ mũrĩmĩre andũ. Niĩ ngĩamua ngiuma kũu gĩcagi. Ngiuma kũu ngĩtiga ciana ciakwa 2 ngĩtigĩra mami. Ngĩthiĩ itũũra-inĩ rĩa Rũirũ ndaikaraga hau prison. Koguo kũu Rũirũ rĩu nĩ ndaikarire na ndarutaga wĩra wa mahũa. Tũkĩona tũtirarĩhwo wega nĩ twagomire kũu
tũgĩthiĩ ngĩcaria ningĩ kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Kiambu, ngĩruta kũu kwa mahũa. Rĩu nda yakwa no ĩraneneha ya kana kau gakwa, na ĩ nene biũ ĩtigĩtie hanini ngĩe mwana. Twarĩ na my brother mũkũrũ no nĩetirwo. My brother nĩanjĩrire amba ũthiĩ gĩcagi, wagĩa mwana rĩ nĩũgacoka gũkũ Ruiru. Koguo niĩ ndiendaga gũthiĩ kũgia aciari acio, ndendaga gũikara na mathĩna makwa tu. Koguo nĩndathire gĩcagi na ngĩnina wiki ĩmwe ngĩgĩa mwana wa kairĩtu, na kairĩtu kau nĩndakarerire, ndagĩire na njĩra ya gũthĩnjwo. Nĩndakarerire gĩcagi na gagĩkinyia mĩaka 2. Ngiuma gĩcagi rĩu ngĩũka nako gũkũ Kawangware. Rĩu Kawangware nĩkuo njikaraga. Koguo rĩrĩa ndokire na ciana icio, ndokire kwĩ my sister waikaraga Kawangware, tũgĩikarangania nake. Rĩu hau wetha wĩra ndũrona gũkũ, rĩu wĩra ũrĩa ũngĩruta gũkũ Kawangware no ũhũrĩire andũ nguo. Koguo my sister arutaga kĩrabu nake nĩanjĩraga wĩra ũcio ti mũru no ũrĩa ũngĩĩtua. Koguo niĩ nani ndacaririe wĩra o wa kĩrabu na ngĩandĩkwo na ngĩambia gũthũkũma. Ndaikaranga nĩndonire angĩkorwo nĩndĩraruga cai ũgatigara, ngaruga tũirio tũgatigara, na ngĩona irio icio ciana ciakwa iria ciĩ gĩcagi no ndĩcigĩre cirĩage irio icio. Koguo nĩnderire my sister ndathiĩ off nĩngũgĩra ciana ciakwa, nĩngũka na ciana ciakwa tondũ twathiĩ off twathiaga gĩcagi. Ngĩthiĩ gĩcagi na ngĩũka na ciana ciakwa, tũkĩambĩrĩria gũikaraga nao. Rĩu harĩa ndarutaga wĩra wa kĩrabu nĩ hakuhĩ na hau ndaikaraga. Koguo manager wa hau nĩanierewaga tondũ nĩndamũtarĩirie mathĩna makwa na ciana ciakwa. Koguo igĩkinya tu thaa 1 arĩ wa Nyĩrĩ ona nĩanjĩraga Chiro, inũka. Ngamba gũthiĩ rĩu ngamahe irio na ngatiga biũ nĩndamahingĩra na kuburi mũrango. Koguo sister yaku endagia kĩrabu ũrĩa mũkũrũ? Ĩĩ ndĩmũrũmĩrĩire. Nawe ũkĩingĩra wa kĩrabu? Ĩĩ. Na ndathomire? Sister kwa kinyĩre class 8. Onake rĩu no mathukathuko ma bamĩrĩ? Ĩĩ no mathĩna. Tondũ mami witũ ndarĩ na ũhoti. Na rĩu mũirĩtu ũyũ mũnene nĩagĩa mwana? Ĩĩ. Nawe rĩu wĩna twĩrĩ? Na niĩ rĩu ndĩna twĩrĩ. Ũyũ sister yakwa rĩ ambĩte kũhika tene onake. Nake ahikĩte arĩ o mũnini, akĩingatwo ena kana ga kahĩĩ ge kanini. Rĩu nĩwona twaikaraga ithuothe twĩna twana. Ĩĩ. Rĩu we wĩna twĩrĩ nake ena kamwe? Rĩu niĩ ndarĩ na twĩrĩ. My sister ũguo aingatirwo na mwana ũyũ rĩ nĩacokire agĩcoka na akĩgĩa ingĩ 2. Koguo rĩu na mwagĩa ciana? Ĩĩ twĩna ciana. Mwagĩa ciana? Ĩĩ. Gwathũka? Ĩĩ. Wamũrũmĩrĩra? Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo onake rĩu nĩoire ikinya rĩrĩa onire ndagĩra ciana ciakwa rĩ onake akĩigua nĩakwenda kũmagĩra. Ngĩmwĩra ona kaba wĩna ciana ici at least nĩwona rĩngĩ gĩcagi ndũĩ ũrĩa maraikara. Ngĩmwĩra ona kaba wĩnacio wararĩra nao makararĩra, okorwo nĩũrarĩa nao makarĩa kĩrĩa ũrarĩa na maica mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Nginya aciari akwa matũra maigaga nĩndatũmire sister akwa agĩre ciana gĩcagi na no wega tũgĩikara wega na nĩtwarerire ciana citũ wega, na rĩu wĩra ũcio wa kĩrabu nĩtwamareraga naguo na tũkĩmatwara cukuru. Ta kau gakwa kanene rĩu ndakoya ndagatwarire class 2 Kawangware primary, kũu nĩkuo gathomeire. Rĩu koguo majirani nĩmanjĩrire mũthenya ũmwe makĩnjĩra tiga gũcoka kũhingĩra ciana ici nyũmba tondũ nyũmba cia Nairobi nĩihĩaga. Rĩu koguo ndambĩrĩirie rĩu ona ndoka okorwo nĩ thaa 1 ndamahe gĩa kũrĩa ngatiga ndeka atĩ kahĩ kau gakwa kanene nĩgakinya cukuru nĩkahinga gacũhĩ. Rĩu as long as nyũmba ĩyo ndaikaraga tondũ nĩ ya mabati, ũkaiga kĩrĩa okorwo nĩ ũrĩrĩ wao hakuhĩ na rũthingo-inĩ andũ gũka gũthagũthe mabati nĩgetha maigue makũhingũrĩre. Na nĩndakorwo na mathĩna maingĩ tondũ ndagũthagũtha rũthingo rũu rĩu kwambindaga nginya njirani aya angĩ mũndũ wĩ mwena ũyũ okĩre agũthagũthe na ũcio ũngĩ nginya rĩrĩa ciana icio cirĩigua. Ĩĩ. No Ngai nĩ mwega tondũ nĩmagĩkũrire na mathĩna. Rĩu wagĩa igana kũrĩa? Rĩu acio nĩ waumire Nerĩ ũrĩa wahikire wa mbere wĩ mũnini, wacoka rĩu gũkũ wagĩa? Ĩhĩ, ndaumire ndĩna nda ya kana ga gatatũ. Gũkũ kũrĩa waciarire 3? Ciana 3 no kuongerera? Aca. Ũtũrĩte na icio? Ĩĩ nocio 3.
na mucoka no ndaca tiacokanirwo riu we ugithii na mbere na kuruta wira wa kirabu niĩ ngĩthiĩ na mbere na kũrera ciana ciakwa no hĩndĩ ĩyo ndathiĩ thibitarĩ kũgĩa kana ka kairĩtu rĩ mũthuri ũcio nĩerirwo na nĩokire na nĩaugire okorwo nĩakũrĩha mbiru arĩhe na tũinũke kwao niĩ naniĩ ngĩmwĩra aca niĩ tiga naniĩ tũngĩikara mĩeri ĩyo 9 no ndamenyaga no ngagĩa kana koguo niĩ ndĩ sawa koguo rĩu niĩ ndarutirwo nĩ my brother thibitarĩ na akĩnjokia oro kũu gĩcagi kũu Gatũndũ okay rĩu wacoka wahona wacoka Kawangware ndathi Kawangware wacoka wĩra ũguo ciana ciaku nĩ thomithĩtie nĩ thomithĩtie tondũ ta rĩu ũguo ndamaingĩririe cukuru ngĩrathwo kamwana gakwa kanene karĩ form 3 ndamarereire Kawangware na rĩu ndiũĩ nũ werire mwana wakwa ũyũ mũnene class 7 atĩ arĩkia 8 nĩaga circumcise kĩu nĩkĩo kiugo ahũthĩrire na nĩakahoya baba wao rũtha rĩu nĩwona mwana ũcio ambĩrĩirie kũragia mamu kaĩ ithuĩ tũtarĩ baba tondũ rĩu ciana cia my sister nĩwona nĩciathiaga Wangigĩ gwĩ baba wao ciahinga cukuru rĩu rĩ niĩ nĩndamwĩraga baba wanyu eho niĩ ndamũtigire Kayole ũguo niĩ ndiũĩ kana no kuo agĩtũraga nĩwona ũguo mwana ũcio nĩambĩrĩirie gũthumbũkaga tondũ ndathomaga na nĩarĩ mũgĩ cukuru no rĩu nginya mwarimũ akĩnjĩta akĩnjĩra Francis ena thĩna ũrĩkũ tondũ nĩ mũgĩ no rĩu thaa ici akiri ciake itirĩ mathomo-inĩ koguo nĩndarire mwarimũ ngĩmwĩra kĩrĩa kĩragia mwana ũcio na nĩndoire ikinya rĩu ngĩthiĩ ndatigĩte Mathare gũtarĩ gwake mũno no nĩndathire rĩu ngiugagĩra Ngai tondũ ndĩrenda gũthiĩ gũcaria tata wa mũthuri ũcio Mathare nĩkuo ndatigĩte akĩendia gĩbanda ũndeithie tondũ rĩu bara nĩ gwakirwo rĩu gũtirĩ tũkĩririkana rĩu rĩ nĩ ũndũ wa gũtinia ũnyihia rĩ nĩathoma mwana nĩathoma nginya form 4 athomire arĩkia class 8 rĩ nĩndakorirwo ndacaria mwarĩ wa nyina na ithe ngĩmuona Ndondora na akĩhe namba ya ithe nake nĩagĩthiĩte Nyĩrĩ iyo kugĩte arĩ form 3 no nĩ ũcio mũnene nĩ thituo ndauga nĩathomire nĩarĩkirie form 4 hau nĩho ngũragia na nĩwe wamũthomithia point yakwa yuma atĩrĩrĩ koguo no wendie kĩrabu na ũthomithie ciana na wĩikare na ciana kwanja hau nĩho ndamba ndamũtĩa we na sister yaku tondũ andũ aingĩ ona matarutaga wĩra wa kĩrabu nĩmaratigĩra aciari mĩrigo nĩmarate ciana no we na your sister mũikarie na ciana cianyu na mũgĩcithomithia tondũ wĩra wa kĩrabu rĩ mwaũkuire nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ nĩguo okay ũrĩa ũngĩtua hau nĩho ngwendaga kũmenya no kĩrĩkia hau ũkuga kũrĩa gwagĩthire rĩu koguo wĩra-inĩ ũcio wa kĩrabu rĩ rĩu niĩ ngĩũka kũrathwo rĩ mwana ũcio wakwa rĩ form 3 tondũ arĩkia class 8 nĩathire kũhoya ithe kũrua nathiĩ kũrua makĩmuonia kũmwenda na cũcũ wao no na mwana ũcio akĩenda kũu koguo nĩwethire na ũkĩmenya nĩndamenyire na ũkĩmanyitithania na ngĩmwĩkĩra ngari agĩthiĩ na makĩnyitana rĩu akinya kũu anjĩrire mamu niĩ ngũrua na ngũthomera oro gũkũ rĩu nĩwona niĩ ngĩmwĩra atirĩ na thĩna okorwo we nĩũkwenda rĩu nĩwona acio kũu mendirie ng'ombe makĩmũtwara wow a nice family no rĩu nĩwona rĩu mũthuri ũcio nĩanjĩrire no rĩu rĩ nĩũrĩ supportaga harĩa ũkũhota harĩa ndaremerwo tondũ mũgĩteithania tondũ arutaga na niĩ ngaruta tondũ arutaga kũ arutaga gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa no rĩu nĩambĩte gũtiga rĩu koguo mwana ũcio wakwa nĩathomeire form 1 kũu na form 2 rĩu cũcũ wao akua cũcũ wao ũrĩa ũciarĩte baba wao mwana ũcio nĩanjĩrire mamu rĩu ũndute gũkũ tondũ rĩu niĩ ndĩna timetable yakwa ya gũthoma nĩ mwana wendete cukuru mũno ndĩna timetable yakwa ya gũthoma na rĩu ndĩkoraga rĩngĩ njĩkĩrĩirwo wĩra ũrĩa ngũruta gũkũ ndĩrakoraga cũcũ anjĩkĩire tũũndũ tũingĩ nĩwona rĩu niĩ ndĩramũhũria transfer ngĩmũcokia Kawangware rĩu hau form 3 ngĩmũcokia Kawangware ngĩmũtwara cukuru wĩtagwo St Teresa akĩenderea gũthoma rĩu atanarĩkia form 3 hau nĩho rĩu ndarathĩirwo rĩu rũgano rũrũ rwaku rwa kũrathwo ũnjĩraga wĩrithathi mwĩrĩ mũtwe ĩyo ĩngĩ yarutirwo yarĩ kũ haha guoko haha haha guoko
nĩrona nĩ ũkũhoya wakuhĩrĩria haha rĩu nĩho harutirwo ĩmwe ĩyo ĩngĩ ya mũtwe thĩinĩ biũ o haha na wathĩnjĩtwo ndathĩnjirwo mũtwe haha na gatagatĩ nĩkĩ nĩgetha tondũ rĩu rĩ nĩmeragwo ndagĩtarĩ nĩmeragwo ndarathwo mũtwe rĩu koguo mandwara CT scan nĩmonire hena rithathi rĩu koguo magĩthĩnja haha monaga no mamĩrute no rĩu mathĩnja rĩ makorire nĩkwamĩte ihĩndĩ-inĩ koguo makiuga matingĩinainia ihĩndĩ rĩu nginya rĩrĩa ikeruta yogokio nĩ thakame ĩrekie ihĩndĩ rĩu rĩ rũgano rwaku rwa kũrathwo rwokire atĩa rĩu rĩ mũthenya ũcio niĩ ndarĩ hĩndĩ ĩyo ndamanĩnjaga kĩrabu kĩene kĩa mũndũ ndandĩkĩtwo kũrora na mũthenya ũcio ndiarĩ wĩra ndarĩ obu na ndarugĩte capa na tũkarĩa na ciana ciakwa na ngakoma no rĩu ngĩtwo ndarĩ na mũrata ta boyfriend akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra thiĩ Karen gũtwara mũnene tũcemanie handũ hetagwo kona kĩrabu gĩtagwo Fine Breeze koguo niĩ ndetire mũndũ ũrĩa wa taxi ũrĩa wanguaga na ngĩmũhũrĩra thimũ etagwo Wawerũ ndamũhũrĩra thimũ aikarire makĩria ma ndagĩka 30 angĩgoka na hĩndĩ ĩrĩa ndamũhũrire rĩngĩ ngĩmwĩra okorwo ndũgũkaga nĩũngĩnjĩrire nĩgetha amenye anjĩrire Cirũ nĩgũka ndĩroka na ndagĩka nini nĩakinyire nyũmba itũ yarĩ hakuhĩ na bara-inĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra Cirũ nĩndakinya uma tũthiĩ nĩwona rĩu niĩ ngiuma rĩu hĩndĩ ĩyo ndaumire na kamwana gakwa kau ga second born nĩgetha kahinge gate ndauma na twahingũra gate rĩu twakorire mũndũ arũgamĩte hau mwena-inĩ wa gate akĩoya gĩbeti gĩakwa akĩheana hau nja akĩnyita guoko akĩnduta hau nja ya gate rĩu hau anduta ndona rĩu taxi ĩta harĩa no rĩu ithuĩ twĩta thutha wa taxi rĩu koguo ndũngĩona andũ na gũkũ mbere no monire na haha thutha hau hena mũrika mwizi koguo haha kando hena nduthi ĩyo nĩyo mũndũ wa taxi atindaga nayo mũthenya koguo we ena ngari na haha hena nduthi ĩrĩa we atindaga nayo mũthenya na ĩna andũ ana marũgamĩte hau nduthi-inĩ ĩyo koguo mwanake ũyũ wanduta nja ya gate arutire ka pistol haha ũguo njohero-inĩ akĩambia gũgathathaya harĩa rithathi yumagĩra akĩnjũragia wewe ndio Ann tondũ niĩ njĩtagwo Ann Wanjirũ oririe maita matatũ akĩndatha rithathi ĩno ya guoko rĩu ũyũ nĩ mũndũ wa taxi wa gũkuaga na nĩoka ena mũndũ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩu kĩa mwena ũrĩa nĩ ndereba na mwena ũyũ ũngĩ hena mũndũ ũngĩ we nĩũramona na gũkũ thutha na rĩu ĩno nĩ haha nja nĩwakora mũndũ ũcio woire gĩbeti gĩakwa akĩheana wanyita hau koguo ũguo anjũririe kana wewe ndio Ann rĩu niĩ ndiacokirie tondũ ndeyũragia niĩ ndeta mũndũ ũmwe wa taxi na nĩwe ũrĩa wĩ harĩa ngari-inĩ na gũkua anguĩte mĩaka mĩingĩ hakuhĩ mĩaka 4 na nĩoka na mũndũ nĩwona rĩu koguo ndiacokirie kuga kana nĩ niani kana ti niani rĩu mwana ũyũ wakwa rĩrĩa onire ũyũ aruta mũcinga rĩu aganyitire guoko rĩu rithathi ĩno yatũrathire tũrĩ erĩ nginya na kahĩ kau gakwa angucagia tũcoke nyũmba koguo rĩu rĩrĩa oririe rita rĩa gatatũ kana we ndio Ann atũrathire guoko haha ũguo ĩno ndaingĩrire haha thĩinĩ ĩno yaingĩrire na ĩkiuma na ĩkĩgwa ĩno ndaingĩrire rĩu nani tondũ ndĩiguire ruo arabu karĩ kamwana kanini kũngĩra koguo nĩndendire kũmenya nũũ na nĩndendire kũmuona ũthiũ koguo ndakahinyĩrĩirie rũthingo ngĩkaruta mask na ngĩte rĩu ndate nĩguo ndonire githĩ nĩ mwana tu njũĩ ũraumire Kawangware primary hau korwo nĩathiĩte secondary hĩndĩ ĩyo angĩarĩ form 2 tondũ arĩ mwana mũnini mũno athomaga na mwana wa my sister ũcio ndĩrakwĩra koguo rĩrĩa ndamũrutire mask ĩyo ndate andathire rithathi ya mũtwe ngĩgwa na nda rĩu ndagwa na nda nĩguo andathire kũgũrũ gũkũ ngomete na nda rĩu korwo rithathi icio nĩciaumagĩra cingĩaumĩrĩire haha ũguo tondũ andathire kĩero rĩu ndagwa na nda nĩguo na rĩu rĩ rithathi ĩyo yothe rĩ rithathi ĩyo nĩyo ĩrehete maũndũ maya kana warĩ ũguo ndarĩ mũgima biũ ũyũ niĩ wandathire niĩ famu yakwa ndĩorire niĩ nĩndaiguaga kila kĩndũ koguo ũyũ andagararire na kũgũrũ kũmwe
agĩikĩria mwana wakwa rithathi. Rĩu nayo nyũmba yakwa bahati rĩ yarĩ ya hakuhĩ, mwana ũcio agĩkorwo nĩ aingĩra nyũmba. Rĩu no rithathi ĩyo yathire kũgũtha kũu mũico, mburoti ĩyo yarĩ ya mabati. Na rĩu andũ a mburoti rĩu mwana ũcio aingĩra nyũmba athire gwĩta mwana ũcio wakwa wa form 3, akĩmwĩta wetagwo Francis Wahome, rĩu amwĩtaga Frank. Frank, mbona umelala na mama amepigwa risasi? Nake akĩmũria mama amepigwa aje risasi tondũ atigĩte niĩ ndĩ toro. Unaona? Rĩu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, amka uende hapo nje utaona mama amelala. Rĩu nĩguo mwana ũcio wakwa okire hau nja ndarathĩirwo. Oka akĩnyona na rĩu nĩguo ageririe kũng'ang'ana na nĩ ta arenda kũnjoya. Rĩu andũ a mburoti makiuma makĩmũteithia, ngĩoywo ngĩtwarwo nyũmba. Tondũ rĩu warathwo na mũndũ ũgwĩtĩte wa taxi athiĩ. Athiĩ. Rĩu ndarathwo rĩ, mwana ũyũ wakwa rĩu akiuma haha rĩ, akiuma nja rĩu akorire ũyũ wa taxi nĩ ngari aragarũra. Haya, ũyũ nake wandathire, ũyũ nĩwe athire akĩoya nduthi, nĩwe wathiaga na nduthi ĩno. Nĩwe waheaga. We ũkĩona rĩ nĩ ta mokĩte rĩ? Nĩ mokĩte ene. Rĩu okorwo ngari ĩno nĩ yaku no one mũndũ ũtoĩ. Koguo mwanake ũcio atindaga na nduthi, akoya ngari ĩmwe agakorwo rĩu wa taxi. Koguo rĩu mũthenya ũguo atindaga na nduthi, hwaĩ-inĩ ũyũ wandathire rĩrĩa ndamũrutire ngũbia ĩyo nĩguo ndonire nĩwe waneagwo nduthi ĩno ya ũyũ ũtukũ. Na rĩu rĩ ndarauga nĩkĩ kĩratũma akũrathe? Aca ndaugire. No ũyũ wa taxi ndũkũmũria kakũrathi atĩa? Rĩu nĩwona wahobanĩrio. Arabu rĩu nĩwona rĩu we ndaimire ngari-inĩ o ũguo rĩu ngari ĩrĩa ĩta harĩa ũguo nĩguo marĩ hanene ũguo. Rĩu koguo niĩ ndĩ haha na ũyũ wa kũndatha na andũ aya angĩ ana mena nduthi marũgamĩte nduthi-inĩ. Koguo nĩ ndoirwo hau nja ngĩingĩrio nyũmba. Ndaingĩrio nyũmba rĩu ngĩoerwo maneiba moire mũkondoro makĩnjarĩra hau thĩ, makĩnjiga hau na makĩoya mũrĩngĩti wa nduthi makĩhumbĩra nginya haha ũũ. Koguo ndĩ hau thĩ niĩ famu yakwa ndakwĩra ndĩorĩte. Kairĩtu karĩa ndarĩ na ciana 3. Rĩu kairĩtu kau gakwa karĩ na mĩaka 10 na mĩeri 6. Koguo kairĩtu kau nĩ gacukire ũrĩrĩ na gagĩũka gakĩndora hau ndakometio. Gagĩcoka ngari ĩgĩũka ngĩtwarwo thibitarĩ. Tondũ rĩu ũyũ mũndũ wa taxi ũguo ndarathwo, ũguo mabuatanire na andũ acio acokire agĩthiũrũrũka akĩĩra nĩ angĩathiĩ borithi. Borithi yarĩ rĩu thutha witũ harĩa ndaikaraga. Agĩthiĩ akiuga nĩ harĩ mũirĩtu ũkũnjĩtĩte na nĩ arathwo. Nao makĩmwĩra eku, akĩmerĩra. Rĩu makĩmwĩra okorwo nĩwe egwĩtĩte nowe ũgũthiĩ ũmũtware thibitarĩ. Koguo rĩu nĩ okire na AP aigana 3. Nĩguo nderirwo hau nĩ mokire na thigari 3. Na maingĩra ũguo mami witũ arĩ kũu nyũmba ĩyo. Twaikaraga na mami witũ nĩ okĩte gũcera. Koguo rĩu maingĩra mũthigari ũyũ niĩ nĩndakayaga ruo mwena ũyũ. Mũthigari ũcio ũmwe nĩ amerire huyo kama huyu mnasema alipigwa risasi hiyo masaa ndangĩkua kama bado anaongea. Koguo nĩguo ndoirwo ngĩtwarwo thibitarĩ. Koguo ndatwarirwo thibitarĩ rĩu nĩ mũtumia njirani na ciana ciakwa 2. Ngĩtwarwo Kenyatta. Rĩu ũyũ wa taxi athire agĩtũtiga hau Kenyatta akiuga athiĩ kwandĩka statement. Noguo nĩguo athire ndacokire rĩngĩ. Na nĩ mwanake ũĩ? Nĩ mwanake. Rĩu no agĩkoma thibitarĩ? Nĩ mũgũcoka mũgacira? Rĩu kwambĩrĩria hau rĩ, rĩu ndonire mũndũ wa kũnjainĩra mũthenya ũyũ ũngĩ tondũ nĩ maregire njirani acaine. Makĩrega mwana wakwa acainĩre nĩgetha nyingĩrio thieta tondũ ndakinyĩtie mĩaka 18. Koguo nĩ ndaikarire Kenyatta, ndaikarire mweri na nuthu na ngiuma. Ndauma rĩu nĩ ndakorire gwakwa kwĩna macakaya tondũ rĩu kairĩtu karĩa gakwa kau kanini ũguo kanyonire hau ũguo ngometio thĩ ngiuma thakame. Nderirwo gatiarĩire na gatianyuire na gatiaririe na mũndũ. Rĩu koguo mwana ũcio aninire thikũ 3, thikũ ya kana akĩrehwo Kenyatta agĩkuĩra casualty-inĩ. Nĩ gakuire. Rĩu nake ndagĩtarĩ rĩrĩa mwana waku? Kairĩtu kau karĩ kanini. Kau karĩ kanini? Karĩ mĩaka igana? Karĩ na mĩaka 10 na mĩeri 6. Karĩ na mĩaka 10 na mĩeri 6. 10 years? Kona mamu wao nĩ arathwo? Haiya. Gakĩmaka? Pole. Rĩu koguo ndagĩtarĩ rĩrĩa oririe arĩa makũmũrehete thibitarĩ metainwo atĩa na mwana ũcio, o mũndũ agĩtarĩria ũrĩa metainwo na akĩmoria mamu wao ekũ. Nona rĩu maigire mamu wao nĩwe ũcio wĩ gũkũ, ndarĩ ngoroba ya 5 hĩndĩ ĩyo. Koguo rĩrĩa mamũririe nĩkĩ njĩkĩte makiuga atĩ nĩ kũrathwo mũtwe.
ndagĩtarĩ ũcio amerire okorwo nĩ ũcio ũrarathirwo mũtwe, tondũ rĩu ndathĩnjwo rĩu famu yakwa nĩguo yorire. Rĩu ndagĩtarĩ amerire ona angĩkambĩrĩria kũgĩa fahamu mũtikanamwĩre, tondũ mwamwĩra mũgathika andũ erĩ, koguo mũkareka ithuĩ tũgeka counselling twĩ Kenyatta nĩtũkamenya ũrĩa tũkamwĩra ithuĩ, nĩwona. Koguo merirwo matigathike mwana na matikanjĩre, tondũ merirwo ona mwamũthika mũmenye ndagetĩkia nĩakuire mũkambidi mũmũthikũrie. Koguo hĩndĩ ĩyo rĩu ndagĩthiĩ nyũmba nĩguo ndagĩkorire rĩu ndaikarire mũno andũ acio mangĩkanjĩra. Cousin ciakwa cikaraga na gũkũ Mathare na ingĩ Dandora, marĩ aingĩ biũ mokĩte Kenyatta twainũkanirie nao, nĩwona. Rĩu twaikara hau niĩ ndaikarire ũrĩrĩ-inĩ, nĩndatindire o mũndũ ndatũmaga thiĩ ũndehere Shirũ hau nja, tondũ ndeciragia karathaka hau nja. Rĩu thibitarĩ-rĩ tũcoke thutha hanini-rĩ matinakwĩra? Aca ndierirwo tondũ rĩu ũrĩa warĩ anjĩre nĩ matron na social worker nĩo maigĩte nĩo makanjĩra, na rĩu mokaga nĩmaremagwo manjũragia ani hebu tupe namba 3 zenye unajua na kichwa za simu. Rĩu nĩndamaheaga ya mwana wakwa ũcio mũnene na nĩndamaheaga ya my sister na nĩndamaheaga ya my brother wĩtagwo Kamau. Rĩu wona wamera ũguo magakwĩra good tumeona sasa umepona, nĩwona. Rĩu marenda gũkuona kana memory yaku ĩ sawa, koguo matiaumire manjĩrĩte niĩ. Ona andũ moka matirĩ ũrakwĩra? Matianjĩraga kwanja ona ingĩoririe ciana ciakwa macibundithĩtie, ingĩamoririe mwatigĩra Shirũ, maroraga majirani macio aingĩ nĩmokaga Kenyatta, maroraga ũrĩa ũtarĩ hau makanjĩra mamũtiga nake, ũguo nĩguo matũrire manjĩrĩte. No rĩu mwana ũcio wakwa mũkũrũ nĩwe ũngĩamenyire mũciĩ kwĩna thĩna, no rĩu ndũkũmenya nĩkĩ, tondũ wamũria ũguo arĩraga. Pole. Thank you. Mwana arehwo kũu Kenyatta, gaciba yaku wĩigire kũ na uma nayo nĩguo ũgagĩka atĩ? Ũkamahingĩrĩria moko ũgeka atĩ? Rĩu mwana akuire ndĩrĩ o kũu Kenyatta, ndĩna thikũ 3. Koguo rĩu ndathiĩ nyũmba nĩguo manjĩrire ũguo. Nĩmauma nĩmainũka ũgathiĩ ũgetia Shirũ? Tondũ ndamenyerete athakaga agĩũkaga hau mũrango-inĩ. Rĩu ndonire nĩtwaikara mũno ndarĩ aroka, ngĩmoria rĩu ũrĩa ndatũma gũtirĩ mũndũ wacokaga hau thĩinĩ kwa nyũmba. Rĩu cousin ciakwa nĩguo maumire nja magĩthiĩ rĩu makĩaria makiuga nĩmona ũrĩa etirie mwana tũkũmwĩra atĩa. Rĩu ũcio ndarĩ na boyfriend Mũbaruya nĩwe wamerire inyuĩ nonga mũrĩ mweka counselling mũndigĩre niĩ nĩngũmenya ũrĩa ngũmwĩra. Rĩu nĩguo macoka nĩguo mokire ngĩona my sister ũrĩa mũkũrũ agũikarĩte o hau agĩũka agĩikara thĩ. Mũrata wake etagwo Mũthoni nake agĩũka agĩikara mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu makĩambĩrĩria kũnjĩra my cousin ũmwe nĩwe endaga kuga narua makĩmũkunya. Makĩambĩrĩria rĩu nĩguo rĩu mũcio Mũbaruya twarĩ ndũgũ atamũkire kiugo akiuga rĩu kwĩ hĩndĩ ũranjũrĩtie Shirũ ahana atĩa, tondũ nĩndamũragia maita maingĩ oka Kenyatta. Akanjĩra Shirũ e sawa, no nĩanjĩrire atĩ hĩndĩ ĩrĩa warwarire nĩtwarehire Shirũ gũkũ ndagĩthondekwo tũkĩinũka nake kumbe ndainũkire. Rĩu ndakoretwo ndamũria ndawa iria mwaheirwo cia mwana nĩaninire, akĩnjĩra atĩ aninire tondũ ciarĩ cia thikũ 3 no rĩu ndarĩ na thĩna. Rĩu nĩguo acokire akiuga rĩu nĩkĩo twĩ haha juu Shirũ alituacha. Kĩu nĩkĩo wahũthĩrire. Rĩu niĩ ngĩciria nokorwo nĩ mũndũ wamuoire nĩakamũrehe ndauma thibitarĩ. Ngĩmũria alituacha nani alimchukua, nĩguo rĩu akĩambire gũkira akĩnjĩra Shirũ hatuyuko na yeye tena. Ngĩmũria nĩkĩ ũrauga, rĩu nĩguo oigire atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndakwĩrire twarehire Shirũ Kenyatta, twamũrehire hĩndĩ ĩrĩa akwonire ũkometio haha ndaririe na ndarĩire thikũ 3, thikũ ya 4 tũkĩmũrehe Kenyatta agĩkua.
ngĩmoria rĩu ekũ, akĩnjĩra arĩ o kũu Kenyatta. Ngĩmera nĩ mwahĩtia mũngĩandwara nyambe kũmuona okorwo nĩ kuo arĩ. Rĩu niĩ ndonaga andũ othe me nyũmba yakwa ta marĩ arĩu tondũ nyonaga ta maraumenya ũndũ marauga. No rĩu ndaikaranga no tũrĩ o hau nao ndaikarire makĩnjaragĩria na makanjĩra nĩ wega gwĩtĩkĩra. Ndaikarire ihinda inene mũno niĩ ndetaga mwana ũcio wakwa o hĩndĩ ciothe. Na majirani manjĩraga ndũkire, ngamoria nĩ ũndũ wa kĩĩ, manjĩraga thaa ici ti mwana nĩ spirit rĩu ũbatiĩ rĩu kũmũrekia nĩgetha ahurũke. Nĩ ũndũ honete. Ndio kwanja nĩ paralyzed ngima Kenyatta nĩ gũkua ndakuĩte mwena ũyũ wothe biũ. Rĩu ona ndagĩtarĩ augĩte nĩ ahe rũtha no rĩu thiĩ njikare wiki 3 njokio thimũ wheelchair. Sister ciakwa makĩrĩra rĩu ndamoragia mũrarĩra nĩkĩ, ndũraigua ndagĩtarĩ auga ndũkerũgamia ona rĩ. Na niĩ ngĩmera ũyũ nĩ ndagĩtarĩ athondekaga, Ngai akahonia, niĩ ndigaikarĩra wheelchair nĩ ngetwara. Amen. Na nĩ metĩkirie ndetwarire niĩ ndĩikarĩire wheelchair. Amen. Pole sana. Rĩu mũgĩcakaya tũgĩka macakaya rĩu wiki ĩmwe tũgĩcoka tũgĩtwara mwana Gatũndũ, twamũthikire Gatũndũ tondũ rĩu manjĩrire baba nĩ aheanire kabũri. Tondũ rĩu ihinda rĩu baba witũ arĩ na kũu wĩra Mũrang'a, rĩu koguo twamũtwarire rĩu agĩthikwo Gatũndũ. Kwanyu nĩ Gatũndũ kũ? Gatũndũ wona wahĩtũka Mũtomo ũhĩtũke handũ hetagwo Mũnanda-inĩ, handũ hau gaikũrũko-inĩ hetagwo Gatobu-inĩ. O hau nĩguo wambatĩrĩre taũni? Rĩu ũtanambatĩrĩra o hau Gatobu-inĩ. Ndahamenya. Ũngĩũria mbarĩ ya Njohi nĩ moĩkaine mũno hau. Pole sana. Thank you. Yaani warathwo no ndũrĩ wanjĩra ũhoro wa mwana rĩrĩa twanaria. Niĩ ndaugire nĩ ũrĩ njĩta nĩkĩo tũrĩaria. Pole sana. Thank you. Twanaria ũhoro waku na rithathi. Pole. Pole. Ĩyo yarĩ double tragedy. Jondũ no kamaka karigwo gwĩciria onako konire ta wakua. Nako nĩ mamenyire makare thibitarĩ-inĩ kangĩahonire. Rĩu gwĩciria aikarire akĩyũragia ndonire mami na thakame athire kũ. To gakuonire na thakame. Rĩu no kũ wĩikaraga? Njikaraga Kawangware. Twambĩrĩria rĩu ona twaikaranga rĩ, rĩu wona twaikaranga rĩ, nĩ twathamire mburoti ĩrĩa twarĩ tũgĩthiĩ handũ ngĩrĩha ciringi 20 ngari, tũgĩthiĩ gũikaraga nao tondũ rĩu ũtukũ ndiakomaga ndaiguaga ta gwakwa thutha mũndũ aracimba irima. Ngĩthamio rĩu ngĩtwarwo na kũu 56. Rĩu rĩ nĩ mũgũcira? Hĩndĩ ĩyo rĩu twĩna kũu rĩ, nĩ ndatwarirwo tondũ ndingĩaikarire nginya nduthi ndĩ wiki tondũ ndaiguaga mwena ũyũ wĩ mũritũ ta ndĩrainama ũguo. Rĩu mũndũ aikaraga hau thutha wakwa kahĩĩ kau gakwa rĩu gakoretwo karĩkia class 8 nĩko ndendaga gũtwara form 1 wiki ĩyo ndarathirwo. Rĩu koguo ndathiĩ Mũthangari rĩ, ngĩthiĩ ngĩheana ũhoro. Rĩu OCS akiuga kana andũ aitũ nĩ mathire kwandĩka hau statement. Ngĩmera ciana ciakwa rĩ nĩ nini matingĩciririe gũka borithi. Rĩu rĩ ndiũĩ kana nĩ kũrĩ mũndũ wakĩandĩkithirie hihi arĩa twaikaraga nao. No nake njũria ũndũ ũcio hau ekĩikĩire rĩ nĩkũ, ngĩmwĩra nĩ 46. Akĩmenya rĩu hau hena thigari. Akiuga na we no ũririkane kana hau nĩho thigari nĩ ciokire, ngĩmwĩra nĩ hokire AP 3 nĩkĩo nguo ndwarwo thibitarĩ. Akĩnjĩra rĩu okorwo borithi nĩ mokire ũndũ ũcio wĩ gũkũ nĩ nginya akorwo nĩ wa reflect gũkũ. Rĩu koguo nĩ athanire mabuku macio ma OB marorwo kuma rĩu mweri ũcio
yani uko ndathirwo mweri wa 2 to ndathirwo mweri wa 2 mweri 18 2015 koguo riu augire marorwo kwambia January makirorwo nginya riu hakionekana uciaci hau anjirite njikarire ni hau ombi-ini hena giti ndaikarite hau nja akiuma akinjira ni tuona riu weterera tuhurire thigari iria mari wira nigetha tuigue magiuka riu ucio ciaimire na muthigari ucio umwe nja hau ndaikarite na mutumia wari na kana endaga guthie nigetha etirio nguo muthuri wake amwiraga ndaramwenda ume athie riu ucio akiuria muthigari ucio kana ni arandirikana ucio akinjira rugama ugerie guka na guku riu hindi yo ndakinyaga na kamuti ngainaina riu ndiahotaga gutembea uguo ndirathie na ngitua guthie muthigari ucio akindora akinjuria we niwe wareheirwo mikora ni mundu wa taxi Kawangware ngimwira akiurio ni uciaci no muririkana akiuga riu agikirwo riu andika statement iyo riu ikiambiriria kwandikwo no riu uyu muthigari ni anjirire okorwo niwe wauga niwe wetire uyu wa taxi ona no muhaka nake ukiandike statement uria wakimwitire na ni ahoire namba ya thimu uyu wa taxi na ngimuhe kumbe riu uguo amwitire aturire athiururukitie mieri 11 tu ndetwara akanjira nginya kugira nginya ombi ndahete etire mundu ucio wa taxi akiambia kumuheaga mbeca tondu ndamuria anjiraga ndaici ndi gicagi ari Mumiru ndauma gicagi nitakuja niwashike na we usikue na haraka riu nie ngikira riu muthenya umwe wa mithenya na kuu ndathamiirio ngiona thigari cia hau haria ndaikaraga mbere na ni manjui muthigari ucio kire akirugamia ngari yake hau bara-ini na nindakoretwo ndeciria ndahoete landlord ungi wina hau rugongo handu ingiigagirwo thwiti tu ngenderia bara-ini nona riu uguo ndathiaga kuria ucio wa nduka-ini thwiti aguraga ku na endagirio atia riu ngikinya hau ngari iyo ya borithi ucio nayo yakorirwo yarugama hau ngirugama hau riu mutumia ucio akinyandikira uria aguraga na kuria aguraga muthigari ucio akiuma ngari-ini agiuka akinjuria madam niwe kana ni kuhitia ndirahitia nona ngimwira ni nie munene akinjuria na riu uguo ndona ugithie tiguo nie ndakui kawarwarire stroke ngimwira aca nie ti kurura ndarwarire stroke nie ni kurathwo ndarathirwo koguo hindi yo ndamwira ni kurathwo anjuririe ni andu kana ni borithi ngimwira ni andu akinjira no amenyire no wakurathire ngimwira ni ndamenyire no akinjata ntwehere nduka-ini tugoke haria tugithie tugikarira handu higa-ini hau riu mbica ya mwanake ucio uguo riu anjuragia wewe ndio ni ndamirorire ndamionire Facebook-ini na ngimiruta ngimikira memory-ini koguo ngionia muthigari ucio mbica iyo akinjira mbica ino ri no thambirio ngimwira no ndumane thambio akinjira ni sawa after 3 days ni atumanire kana ni ahurire thimu tondu ni akuire namba yakwa hindi iyo akinjira kana no ndathambirie mbica ngimwira ni athambirio akinjira kana no ndimunengerere mundu uria wa nduthi ni trustite muno amutwarire handu hetagwo Coast uguthie na ciringi 50 na nduthi ngimwira ni thaa ici ndire na mbeca tondu mbeca ciakwa ciakoretwo ciathira ni tondu no cio ndathiaga nacio thibitari na no cio mwana wi form 3 athomagira ya ucoka agire mbica riu rira ndamwirire ni ona ndire na mbia akinjira nengera uria ukunengera no miohe wega ndakamenye kiria akuite ngumuriha mwire ni ngumunengera mbeca koguo riu hindi yo ni ndakira ngimwira nie ndirona ta hema mundu riu thaa ici ngitrust tondu korwo ndia trustite wa weru ucio wa taxi ndetire ndingiarathirwo riu koguo ri nie ndirona mundu uri nginengera mbica anjirire nona haria twikarire nawe bara-ini hau ndoni waimirira ngeti-ini thii wikare hau na wikare nayo agiuka okire na nduthi ikirurumaga agicuka agitiga mundu ucio wa nduthi ikirurumaga akitugeithia akori twikarite na landlord wako anyitagwo nyina mbui agitugeithia akioya kiria karatathi kau ndari nako akinjira ni tukwaria agithie athie kumbe nio mwanake ucio nio nginya nyina tondu ari supplier wa Chang'a athie ni acokire akihurira thimu akinjira ciro tathie wire muthigari wina ciro uyu waku atiriri akuhe ubi nigetha tunyite mwanake uriku tondu mwanake uyu ni ndirona nginya haria riu athire akirugamia ngari haria mwanake ucio tondu ni athamire na kuria ndari agiuka onake akuagira hau akuhi au arugamirie ngari akamurore thiini wa ngari akona niwe akaruta mbica akarora akona niwe riu akihurira thimu akinjira uthio heo ubi nigetha nie nyite mwanake uyu
nona ndathi Muthangari muthigari ucio akarega kuhe OB nona anjiraga Sura nionanga Kawangware mimi ndio nitawahi kuletea hiyo OB we uende tu utulie ni ngagicoka nyumba riu muthigari ucio thutha ucio niguo acokire tugicemania nake ndaimite kundu gwitagwo ko thiĩ na mbere waumĩte we kundu tugicemania nake bara-ini twacemania bara-ini niguo riu ngikira bara ngiona ni ndamuona nake umanite na hau ngicoka na thutha guthii kumugeithia tondu mari eri ndamageithia niguo erire uria mari nake ari inspector akimwira nona venye vijana wa Kawangware walifanya huyu mama akimuria atiri walimfanya nini sikugonjeka nake akiuga aca muiritu uyu ngiamuonire na ndungiamwitigithirie muiritu uyu ni muiritu wethukumagira na arathirwo ni anake a Kawangware nona akinjuria na riu nake mwira no menya nake akiuria ni au akiuga akimwira ritwa ria nyina wa mwana ucio akimwira na ngikorwo ni undu uwi twende tumalize hiyo kazi nona riu ni twatiganire nake na akienda kuhe namba ya thimu yake ringi thimu yakwa ni yari horu ngiruta bahasha ndari nayo tondu ndaimite kundu gwitagwo Kiriricua gucaria MP uria ingiteithika na ngimunengera bahasha iyo akiandikirira namba yakwa hau koguo riu maima hau mathire makinyita mwanake ucio na makimurehe riu nginya haria muthigari ucio anyonire hau nja nduka-ini ndakwira no riu moria ri merirwo ndire kuo no ni makorire mwana wakwa ucio munene ni aumira cukuru makimwandikira namba makimwira mamu okayo mwire ahure thimu ino riu nie ngikinya nyumba tondu ndakinye kindu thinacara na kindu ngikira thimu yakwa mwaki-ini ikire tukoriu na mbeo ndamirora ino yo ndakorire hau metha-ini koguo immediately akihurira akinjira ati na ongea na Shiro ngimwira akinjira riu nie nilishika ule kijana nikamleta kwa nyumba yako atukupata gwenda go confirm kana niwe wakurathire ngimwira ni hindi ndakinya thaa ici akinjira riu ugwika uguo uhurire muthigari uria wina cira waku thimu umwire aige mwanake ucio ni ugathi rucio gu confirm kana niwe na niguo ndagithire muthenya uyu ungi kiroko ndathie kiroko ucio muthigari ntwaririe nake utuku na ni ndamwirire ni ngathie gu confirm ucio kana niwe wandathire nona no riu hindi iyo mathie kunyita uyu mamuona niwe uria mambire gucoka na thutha hanini makihurira uria wina cira wakwa thimu makimwira niwe wina cira wa robbery wa mutumia warathirwo Kawangware na riu ni turona suspect no tumunyite mutumia ucio ke confirm kana niwe tondu ni andikithirie kou na ndacurikagirwo nona riu nake amerire mimi siuko niko Meru nikirudi nitakwambia nona ni amahenia riu nao makirana atiri matinia thimu tondu uyu mundu ndathiite na Muthangari amitigite ho tukue mwanake uyu tuthie na bathi riu merire UCS cira uyu uri wina Mbogo muthigari ucio tagwo Mbogo na atwira ndari kuo Meru na ithuĩ twaiga tondu ndaikuite Muthangari muhingire mwanake uyu complain ucio kionekana ni wa murathire tondu ni andikithirie guku na ndacugurikagirwo nona riu niguo etanire UCS akimuria ati amekwambia kwa wapi akimwira amesema kwa ushago nona nake agitana rumu iwe ingi agitana muthigari ucio agiuka akimakwa kwa nini unadanganya huyu mkubwa nona riu ucio muthigari nginya akikarutwo guku Kawangware aturire tigirite ucio tondu riu augire ndari ona mundu uguthie kunyita mundu wina mucingi eika riu akimwira okorwo niwe wina cira uyu ikira mwanake uyu kuu thiini mutumia ucio agoga confirm rucio riu niguo ndagithire kiroko na ngithii kiroko ndiakorire muthigari ucio no ni anjirire thie nyonio ni ungi wari hau wetagwo Manyonge wari OB-ini ndathii ngikira Manyonge ni njirirwo njuke ni confirm kana ucio wandathire ni ucio uranyitirwo ira akinjira na riu ri we uraigire ni umui ngimwira ni ndimuwi uguo ndamurutire masikio ingimuona ni no ndimuririkane wona akinjira riu ri ucio ni wagirire gukukira wira ucio wira wetagwo parade na riu ni ndiagirire gwika sawa ngikimwira basi ni sawa nie ngithie ngikinya gate-ini ucio akihurira thimu akinjira ni wonio ngimwira acauga niwe ubatie kuthie kunyonia akinjira tacoka hau umunengere thimu iyo ngicoka ngithie ngimune thimu makiaria aya tugithie riu ukithie cero yako ukugerera ofisi-ini ya OCS nake ari hau akiturumirira tugithiania akihingura cero andu othe makirwo maime riu mwanake ucio riria imire anyonirie uguo akiinama ari na rasta riu OCS akimwira ithu tutirenda kuona mitwe turenda kuona sura na muturore na guku turi wona riu makiina mukothe riu nie ngirwo ebu tuonyesha ni mugani ngithi ngimuhutia ni uyu wona makinjira ati ni mugani tena ngimuhutia ngimwira ni uyu nona
Akiulio, wewe unajua huyu? Akiuga namjua tena vizuri sana. Unaona? Akiulio, na ni nini unafanya huku, ni nini umeshikiwa? Aigire ati anasemanga nilimpiga marisasi mingi sana. Unaona? Uguo niguo aigire. Haya, uciaci agikimwira korona ithu tukwendaga kumenya kana ni umwe kana nake ni akuwi, koguo riu agicokio riu cero tukiambiriria riu guthie igoti-ini. Cira ucio Nũngari ni twathie miaka 7 gibira. Twathie tugathiururukio fairo ndina ima Mũthangari, koguo ndinoka koguo cira ndugucirwo tukainuka. Unaona? Twathiururukio finally jaji wa court number 3 etagwo Mwaniki agite cira ucio aigire nduri na wira wa kuigana. Aigire nduri na wira wa kuigana. Rithathi mutwe, mundu na rithathi mutwe, mundu wina rithathi arutetwo kiero na akarutwo guoko, no cira nduri na wira muiganu. We jaji wikaraga thi ukarĩa mbia ukaga gucira na kihoto, undu to no gucokerere. Nawe mwanake ukorwo niwe wokire uguo, tondu we niwe uwi na Ngai waku, we niwe uwi na Ngai waku, wimenyerere tondu undu uyu no ugagucokerera. Na korwo tiwe hatiri thina. Na mwanake mutiari ngiraji na nyina na family yao. Ona ndio nyina ndoyo mwanake mathomaga na mwana wa my sister. Uroe mwanake Ni ndamuwi thukuru form 2. Ndio ndamuwi riu ari kiria ari primary magithoma na mwana wa my sister. Ndauga yai kuratha Riu akindatha hindi yo ari secondary. No ndatwari ndathomire cukuru. Koguo ndari thukuru no angiari form 2. Ni uru muno tondu ringi cases ta icio ihithanagio. Kana tukiuge uria warathire mutumia tondu ndakiri anyitwo ri arathite andu aigana. Ni andu aingi. No gutiri wira utari mucara. No one totana nyitwo. No one totana menyeka. No gutiri wira utari mucara. Thakame ya mundu wa Ngai ndigaitika thita ya nyamu. No menyere warathire mutumia uyu atumire nginya kana gakue kana. Uguo maithori mau ni ndabo. Na andu ni memanyagirire maithori. Maithori ti kindu kiega. Maithori maria mutumia uyu aturaga ariraga. Tondu mutumia uyu ni athumburite ofio aturaga ni andiragira. Cira ni uracirirwo miaka 7 urateo kuratuika nduri njira. Na riu tondu guku ni turi na mawakiri maria mandeithagia matongorete no wakiri wa Kau over again. Niri igoti ria Kenya rigaturugamirira. Ni andu igana maugaga justice was not served. Kamiti thiaga kuo ugakora mundu no tekete undu tondu ni kuri mbeca ciatembeire ekou. Aria mekete maundu me guku. Mutumia ndari ndi akoragwo na amani ni mwiri wake. Ndari ndi akoragwo na thayo ni mwiri wake. Ni murona na ndahonete kumunikana gake. Nyende twina kieha muno. Riu ciana riu atigirwo na cigana. Riu ni anake anene. Ni anake anene. Riu ikaraga wi ika. No riu njikaraga ucio wa mbere ri. Wa mbere tondu Ngai ni amuteithirie ni onire mundu wa kumuthomithia. Na ni athomithirio ni mundu witagwo Mr. Nyingi. Ucio ni PA wa Uhuru. Ni amuthomithirie. Aya. Mr. Nyingi kurerikana ukoretwo PA wa Mugathe the 4th. Niguo. Mugathe the 4th. My boss Uhuru Muigai wa Kenyatta. Niwe uthomithitie Francis Wahome. Wow. Na Ngai amurathimage muno muno. Mamuthomithirie magiteithania na PA wa Uhuru witagwo Kirogono ni eriga gukua ni cancer.
nyingĩ no nyingĩ nĩ PA wa Kĩrogocio. Nyingĩ nĩ PA wa Kĩrogocio, nake ũcio arĩ PA wa Uhuru rĩu Kĩrogocio. Ũcio nĩo rĩu, tondũ rĩu ndatwarĩte marũa kũu State House, ndatwarĩte maita matatũ, no rĩu rita rĩmwe mũndũ akĩnjĩra tiga gũtwara State House rĩngĩ, thiĩ ũtware, akĩnjĩra rĩu obici yao kũrĩa ĩrĩ, ngĩtwara marũa mau. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndaikarire kĩndũ mĩeri 6 ũguo nginya 7, ndatwarĩte nginya ngariganĩrwo kana ndatwarire, no nĩahũrĩire thimũ akĩnjĩra ndĩaria na Ann Wanjiru, ngĩmwĩra akĩnjĩra haha hena marũa maku, na marũa maya mena ruo mũno tondũ marauga ngũmatha na wĩna rithathi mũtwe, rĩu mũnene witũ nĩarauga no ende gũkuona, nĩwona, na akĩnjĩra rĩu kana no thiĩ, ngĩgĩthiĩ mũthenya ũcio ũngĩ, tũgĩthiĩ na akĩhe cai na tũgĩcoka rĩu akĩndwarĩra rĩu mũnene ũcio wake, harĩa ndagũire kĩgerio kĩmwe, na no njugaga no thengiũ tondũ nĩndamenyire ũndũ itoĩ, andwarĩra mũnene ũcio rĩu arutire marũa makwa drawer-inĩ, akĩigĩrĩra hau igũrũ, akĩnjĩra Wanjiru marũa maya maku mena tha mũno, rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ ũyũ ũhoete biacara ũngĩteithia ciana ciaku? Rĩu niĩ nĩ ũndũ ũguo ndamenyerete kũ manage kĩrabu-rĩ, ndamwĩrire wine and spirit, ingĩenda wine and spirit, nĩwona, akĩinia mũtwe akĩnjĩra niĩ mbeca ciakwa ndingĩkũnengera ũkaige njohi, ũthiĩ wĩcirie, ũheo hau 10,000 ũthiĩ ũgũre irio na wĩcirie next week ũke ũtwĩre kĩrĩa wĩcirĩtie. Rĩu nĩwona rĩu twaimana na ũyũ rĩu Maina nyingĩ ũcio PA wake, nĩguo anjĩraga hau koritho-inĩ, na ĩkorwo nĩngũkũrĩtie twĩ obici yakwa na nĩingĩkwĩrire ndũkaige ũguo, nĩwona, andũ anene mendaga njohi ĩthire, nawe wathiĩ kuga wĩigĩrwo njohi. Rĩu akĩnjĩra ona kaba ũngĩamwĩra boutique kana wĩra ũngĩ serious, no rĩu thaa ici ndiũĩ kana nĩegũkĩiga wĩra ũngĩ, no nĩwamũthũkia ngoro. Rĩu nĩwona nĩndacokire ndarĩ na wiki ĩmwe nyingĩ ũcio akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra mũnene aroririe ũreciririe atĩa, ngĩmwĩra, akĩnjĩra ũgoka obici, rĩu hĩndĩ ĩyo ndakorire atigĩte ngiri 20, akĩnjĩra araugire wambie kaũndũ kanini nĩtũrĩrũmĩrĩra, nĩtũrĩmenya ũrĩa tũrĩgwĩka. Rĩu nĩwona no ndiĩriraga mũno tondũ hau nĩndamenyire kwĩraga andũ ũguo nĩ ũru, wine and spirit tiguo, koguo rĩu nĩndaiganĩrire, no maikaranga bado nyingĩ ũcio nĩahũrĩire thimũ akĩnjĩra Wanjiru marũa maku marĩ na mwana warĩ secondary, mwana ũcio nĩarĩkirie, ngĩmwĩra ĩĩ nĩkũrĩkia ararĩkia, akiuga wona mwana ũcio arĩkia ũkarehe maratathi make gũkũ, koguo rĩrĩa mwana ũcio wakwa ekire form 4 twatwarĩire nyingĩ maratathi mau, na agĩikara namo, acokire gũtwĩta gũtigarĩte mweri ũmwe cukuru ũhingũrwo, na rĩu twathiĩ nĩatwĩrire mwana ũyũ tũronire no apply HELB, ngĩkĩmwĩra hatirĩ na thĩna. Rĩu twaima mwana wakwa nĩanjĩrire mamu nĩingĩ apply HELB, no rĩu ndagĩrĩire kũ apply mbere, ũguo rĩu mweri ũyũ ũtambĩrĩirie wa kũhingũra cukuru, no rĩu no ngũ apply, agĩthiĩ akĩ apply, na ngĩmwĩra ũbatiĩ rĩu maratathi maya tũcokie kwĩ mũnene, no rĩu mwana wakwa ndagĩkorirwo acokia tondũ nĩwe worũragia mathabuni maya ma HELB, nĩgetha rĩu agatũgũrĩra irio, rĩu nĩorũragia mathabuni mau, koguo nĩtwaikarire na mwana ũcio wakwa, ngĩmwĩra rĩu nĩgetha wambĩrĩrie kũigua mũndũ endaga at least ona ũkĩhoya ũteithio ũyũ ũkamba kwĩhang'ia, koguo nĩndamwĩrire niĩ no twĩkire kaharambĩ, ngĩthiĩ thoko nĩ kũrĩ mũthuri wĩtagwo Ndemi, ũkoragwo mũnene wa thoko ĩyo ya Kawangware, ngĩthiĩ ngĩmũria tondũ nĩnjũĩ nĩekĩte harambĩ nyingĩ mũno cia mũtumia wake watũraga ICU, ngĩthiĩ ngĩmũhoya, ngĩmũria tondũ we nĩũĩ ũrĩa harambĩ ĩkagwo, ndeithia tu mwana wakwa nĩarenda gũthiĩ cukuru na nĩndarathirwo. Rĩu ona Ndemi ũcio anyona nĩkũmaka amakire akĩnjũria nĩkĩ ũreka na mũkwanjũ tondũ anjũĩ ndĩ mũgima, nĩwona, no nĩndakĩmũtarĩirie, atara budget ya gwĩka harambĩ, nĩanjĩrire nĩ ta ngiri 20, ngĩmwĩra rĩu ĩyo tigana nayo, tondũ korwo ndĩna ngiri 20 ingĩthiĩte cukuru nacio ndĩyarie, koguo reke niĩ nyinũke nĩngoka gũkwĩra rũciũ ũrĩa ndeciririe. Ngĩthiĩ oro hau gĩbanda-inĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, ngĩmwĩra niĩ ndĩrecirie no ndute tũkandi he arata akwa, na akĩnjĩra ona rĩu no rĩciria rĩega, reke ngwĩtĩre ũrĩa ũkũrutĩra tũkandi tũu, agĩta mwanake wĩho wĩtagwo, nĩwe wamũrutĩire kandi ciake onake, agĩũka tũkĩmũhe iratathi rĩrĩ na marĩtwa ma mwana, na akĩmwĩra ũrute tarĩ harambĩ ũretĩra andũ, uge harambĩ, uge bamĩrĩ ya Ann Wanjiru nĩmarahoya ũteithio, rĩu akĩandĩka, rĩu athiĩ andĩkire, ndandĩkire marĩtwa ma mwana wakwa ũrĩa marĩ, twathiĩ kũgĩra kandi icio arutĩte kandi 150, tũgĩcigĩra, twathiĩ gũcigĩra tũgĩkora marĩtwa mau ti ma mwana wakwa andĩkĩte hau mamwe,
muthuri ucio akimwira riu ri twakuheaga iratathi nigetha uringithanie maritwa we wega agikiuga ni guthii gucokera kandi icio agithii agicokera acokera ningi acokire ningi agicirehe akirehe cina namba imwe yakwa namba imwe ti yakwa nona na tondu twathiite na mwana ucio mwana wakwa akinjira riu ri tondu niugire ni guthii gucokera ningi namba iyo ni mwana wakwa akinjira mamu tondu riu mahinda no marathie reke tuthie nacio guo ciri nie ni nguthie tugure karangi karia ga gutharia ka white tugure ni nguikara thi nyandike namba yaku uria yagirire handu ha cicokio na matuko no marathie koguo nie ni twathire na mwana wakwa tukigura karangi kau twendeirio ciringi 90 na mukihe andu tukandi tukiheana na ndathiaga na ibuku ria kwandikira na riu na iratathi ria St Paul na iratathi riri ringi ria gukora imire cukuru riu anengera mundu athoma riu ukamuhe kandi riu koguo woya kandi woya ndandikaga mbeca iria woya na namba ya thimu twakuhiriria twatigia wiki imwe ngira mwana ucio wakwa riu kwandika message imwe tu uforwardire andu ayo othe meha karatathi-ini kariku na andu aingi ni mandumeire mbeca icio na cia mbere ndambire ngithie karatathi karia hetwo ga cukuru ni konanagia wambe ugure laptop umugurire muringiti na umugurire macuka St Paul's University na hau niho riu icio nicio twambiriire kugura aya mbeca iria ndatigaririe 18,000 ngimwira riu ndenda rucio gokira tene tuthie cukuru riu akinjira mamu turathi gwika atia waragia na munene wa cukuru ucio namba iyo ndakurehire karatathi-ini akwiraga mutumia ucio anjiraga mami ukuja na school fees yote na kiria mwana andikirwo nona riu nani ngira mwana ucio ati ni tuthie tondu riri ici twi nacio nicio citu nona mwana ucio akinjira mamu na kwangu umejiamini sana urenda tuthie na no uramenya tutire na mbeca cia kuigana ngimwira ni tuthie ici nicio citu twathie thaa 11:30 niguo twaimire gwitu tukigerera handu tuthia mahoya wangie tugithie nderite my sister tugacemaniria kuu tugithiania nake ngimandenda tuthie nawe nigetha ndatua kuhe mundu thina wakwa ngarira tondu nie ndiahoyaga uteithio riu hindi iyo sister akwa tugithie nake na tugikinya kuu twathie kuu ucio munene wa cukuru aturirie inyue ndamwe story ngimunengera kandi icio ngima mbeca icio urona ndi nacio 18,000 ni ndehothithitie kuri andu akinjira riu ri mbeca icio ri kuringana na we wirinde guciriha ngimwira ino ni cia cukuru akinjira okorwo mwirinde kuriha umuthi no murihe agituhe riu kanyamu ga guthie kuriha riu account number agitwa tuthie turihe akinjira okorwo uguo we yarie tondu ndamwirire andekere tu mwana wakwa kumbore nja tondu ndingihota aikare cukuru thiini ni goro nona akinjira uguo we yaria no aingire cukuru no okorwo ndegũikara thiini mbeca icio no cigane ingire kirathi koguo mwana wakwa naingirire cukuru na akiambiriria guthoma na ni athomire wiki o 3 akiumaga Kawangware nona athoma wiki 3 ngimwira riu handu ha gukiraga tene uguo wothe na tondu Ngai ni atuhe feo yaku ri na nducarie kanyumba oro kuu hakuhi na cukuru nona na ni acaririe nyumba ayuka akinjira ni onire ya 3,000 gimatoti wira uraiga ri rucio wathii ugacaria na ku thiini wone ka raithi hanini na ni acaririe akiona ya 22 na deposit mendaga 22 riu oka ngimwira ugutwarira ndiro ucio ici 22 ni rent ucoke umutwarire ici 1100 umwire mwisho wa mweri bado tukariha uguo turikie deposit andu ni manjangiire hindi yo na mwana ucio akingira cukuru koguo mwana ucio ngimwira uguthie na meko kameko ndari na kau kanini at least gaka ni guikaranga nako tondu thitofu yahota gukahora utari na mbeca koguo mwana ucio wakwa agithie cukuru koguo muthenya umwe atua guthie cukuru athiana na meko iyo gathia kamitiga nyumba muthenya uyu ungi agathie na suitcase oguo ngimugaira tuthaburia tuindo twa kurira agithie kwambia kuikaria ni ndaheagwo irio ni father wa St John koguo ndari na mitu koguo ndagaire mwana ucio agithie riu kindu kiria kiamugiaga no mboga nona ni athomire twanina wiki imwe ngiririkana munene ucio ni anjirite ndimuhurire thimu ucio nyingi ngimuhurira nyingi ni PA wa Uhuru wabicio ni njega atia mapie ni maraigua no murute wira matinera nginya Uhuru matiamwirire PA ndanera Uhuru nyingi era munene wake kwanja riu nyingi ni PA wa PA wa Uhuru
mumenye maundu ma mothe koguo na no korwo na wabici iraguteithia niguo biu no athie koguo riu ndamuhurira ri ndoire acoka akihurira akinjira Wanjiru ni ngugucaragia ngimwira ni ndona missed call yaku munene akinjira riu no uragwetha riria akorire missed call ni ahurire akinjira riu ri ndirenda wire mwanake kana ni akorwo na kirathi rucio tondu rucio ni Friday omwire kuria ndirathire kumucariria mbeca tondu ni riu ndatwarire riu wona ndiria ndakomborire mwana wakwa nyumba ambiriria guthie cukuru ni ndoire maratathi macio make ma HELB ngithie ngitwara riu kwi nyingi ngiruta photocopy nona riu nyingi riria ndaingirire ndakorire mari athuri eri akira muthuri ucio reke mutumia ucio ahituka ikare hau ngikara thi riu anjirire na wi mwonu riu iko nginya noiga kamuti haria ugathie maguru uguo kahoro na ko ni uraigua ruo ri at ndona ni urahona riu nona tita ria mbere ugiuka koguo riu athoma maratathi mau kiugo kiria tu anjirire oire iratathi rimwe rina mbica ya mwana ucio akinjira riu riri nirio ria bata muno hari maratathi maya mothe nirio ndirendaga immediately akihurira munene ungi thimu akimwira riu no aririkana ndakwirite hena kamwana kahitukire wega na mamu wao akigia accident akimwira agikimwira riu ni hindi muciari ucio ari maratathi ma mwana ucio nona makirikia kwaria riu twaragia akinjira riu ni hoyagira your son ngimwira ni ndimuhoyagira muno akinjira ni umuhoyagire tondu ko ndumuhoyagira ni tukuremwo kumuteithia nona riu akinyumagaria akindwara kwa Isa lift tondu ndangia kwirire ati uthie na wega agukinyagia hau lift-ini ngithie ngikinya hau nona wire your son ni githomo akarega ti mbeca cikaga ni kurega akarega guthoma nona akinginya lift-ini onake no ndamuonirie kandi icio ngimwira ici nicio kandi ndiahothirie ngiri icio 18 ndirambire kumutwara nacio akioya ya ngiri akijana na Wanjiru tunyamu tuthu titigagirwo andu akiruta ngiri wallet-ini akinengera nona anginya hau lift-ini akihe magana meri meru akinjira uhuthire fare nie ngiinuka riu koguo na hindi iyo riu anina wiki hindi iyo ndamucaragia akicoka akihurira ni anjirire akinjira riu wira your son atiriri kuria ndari kumucariria mbia cia cukuru umwire ni ndiraheirwo ceki ndinaheo mbeca cash koguo mwire agoka rucio tondu ceki ino ndiraheirwo agirirwo igwo rucio bengi between rucio nginya mande hau uguo nona aya ngimwira reke ndimuhurire thimu ndaririe na mwana wakwa na ngimuria rucio na kirathi gia thaa cigana akinjire na kirathi gia thaa 2:30 nginya thaa 6 aya ngimwira no uririkane office twathiite nawe akiuga riu ngimwira ugagithie no kiuma ku ukagerera guku mwana ucio anjirire mamuna tondu riu ngagithie ndire ona kiona ndire na mboga cia kuruga ndina mutu na ndire na mboga ngimutumira fare nona ndamutumira fare ndamwirire ngiuma tauni ukagerera guku koguo athire agikora nyingi na magithi makiga cakiria na agicoka riu ni arihirwo riu iria ciatigarite ngiri 38 na magana matandatũ ma 10 makimurihira riu koguo ni acokire akimurihira semester 2 nja nona amurihire semester 2 nja na hindi iyo amurihire semester icio 2 nja acokire akimwandikira message tondu ni na namba yake ndahete mwana ucio akimjira akimwira ndirenda uke tauni rucio mwana wakwa akinjira mam tondu hindi iyo ndari na kirathi hindi iyo ni okite nyumba akija mamu Mr Nyingi ni aranjita ngimwira no guthie ugathie riu mwana ucio akoretwo ahura nguo na niguo acucuaga riu ekirire mubuto muigu aikaragira njirire mamu giti kia bathi gikuhanaga mai no riu ngima no wega bata ukinye kuria urathie agikinya kwi Nyingi agithie Nyingi akimwoya akimutwarira munene ucio ungi riu kuria riu ahurire thimu akimwira riu gaka niko kamwana karia tuteithagia cukuru riu tondu semester icio 2 nio mamurihire riu munene ucio akimwira riu ndenda gukwira atiriri hindi mamu wanyu arehire marua maya office riu ni Nyingi waria atwirire ni ari na rithathi mutwe na angikorwo na stress ni azimiaga riu tondu tutikwenda aigue stress ni ukurira nyumba ino ya nja ya cukuru akombora ri turenda uthie urie guikara cukuru ni mbeca cigana nonyita tukurihire mamu wanyu ahone oro ukahora maundu mothe ma thukuru ithuĩ tunengerwo riu nona Mr Nyingi muthenya ucio ni mandikire mwana wakwa kiria ceki ya ngiri 62 akirwo tware cukuru akirwo ona kwahingurwo ugathie unengerwo cabi cia rumu yaku ikarage riu kuu thiini
cukuru nona mwana wakwa ũguo nĩguo ekire agĩthiĩ agĩtwara rĩu atwara kumbe mbeca ciake bado ciarĩ akaunti-inĩ niĩ ndiũĩ kũrĩa no ngari mbeca cia mwana ũcio ciaumire akaunti-inĩ tondũ rĩu matiamwĩrire ti njiganu gũikara cukuru marutire harĩ akaunti ĩyo mwana wakwa anjĩrire arora kompiuta-inĩ nĩonire na mbeca akaunti-inĩ makĩruta makĩongerera tondũ gũikara cukuru nĩ 95 semester ĩmwe rĩu mwana wakwa erirwo nĩ mwana menja akĩmwĩra no mami Francis warĩhire mbeca cigana akĩmwĩra icio itakĩrĩ njiganu gũikara gũkũ nĩwona akĩmara tondũ matirĩ manyingata gũthiaga atĩ agĩkĩmwĩra rĩu mwana wakwa akĩhũrĩra thimũ ngĩmwĩra ũgwĩka ũguo ũgũthiĩ obici we ũrie ũhe office structure ĩrĩa werirwo nĩyo watũmirwo nĩ anene aya nĩwona rĩu athiĩ nĩguo aneirwo office structure akĩhũrĩra mũnene ũcio agĩkĩmwĩra mũnene ũcio amwĩrire tũrehere akĩona nĩ ya 95 koguo o mwaka nĩ maramũrĩhagĩra 95 nginya mwana ũcio nũngari arathomire mĩaka 4 kũu university itarĩ kĩndũ ndĩndetio haya biũ nyingĩ athomithĩria mwana mena kĩrogo nginya arĩkia oi macokerie ngatho no mere no kona matiũĩ nĩguo koguo rĩu Ngai arathime Mr. Nyingĩ madiresi Mr. Nyingĩ Mr. Nyingĩ ndakwĩnyihĩria mũno na Ngai akũrathimage mũno nĩ gũthomithĩria mwana wakwa nĩ ũrathimagwo mũno na Ngai ndũkanakorwo wĩna ibatara rĩgũthumbũre Ngai akũhingagĩria mabatara maku mothe ona harĩa Karogũ akuire akĩhurũka ona Ngai aririkanage family yake mũno mũrathimwo mũno mũikare mĩaka mĩingĩ amen rĩu ona Kĩrogo akua ũrĩa ndakũrekirie aca no athomithagia no Kĩrogo akuire mwana akwa arĩkĩtie cukuru tondũ ithuĩ ona tũtiamenyire ndacokire ndĩ taũni ngĩingĩra kũu ndathiĩ nĩguo nyingĩ ndamũkorire reception akĩnjĩra Wanjirũ nĩ woka na tũkĩingĩra obici tondũ niĩ nĩ gũthiĩ ngũthiaga tũkĩingĩra akĩnjĩra kana Francis rĩu arĩkia cukuru ĩkaga atĩa ngĩkĩmwĩra tondũ mwana ũcio wakwa agĩthiĩ kũ graduate athiaga gũkinya mĩaka 25 akĩnjĩra rĩu mamu tondũ rĩu thiĩte gũkinya mĩaka 25 rĩu batiĩ rĩu thiĩ ngombore nyũmba na thiĩ handũ hanene nawe tondũ nĩ ambĩrĩirie kũrutaga wĩra online ona arĩ o cukuru thiĩ handũ hanene nawe nĩgetha nichangamke akiri menye ndarega gũthũkũma nyũmba yakwa nĩ kũhingwo ona mwana ũcio nĩ athamire na agĩthiĩ Kasarani rĩu aikara Kasarani rĩu nĩkĩ ekaga arutaga na online na rĩu nona nĩwe ũrandeithagia maita maingĩ rĩu wĩra wake wĩ thĩ biũ rĩu agakorwo andũ arĩa ararutĩra wĩra nĩ aramarutĩra ndakomaga nũngari mwana ũcio akomete tene mũno nĩ thaa 10 ũtukũ tondũ ona angĩũka gũkũ okaga na laptop yake arutaga wĩra ũtukũ no rĩu ũgakora matiramũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire arĩa ararutĩra wĩra athomeire kĩ athomeire business and management rĩu rĩ nĩerire Nyingĩ nĩ arĩkia nĩ amwĩrire thĩinĩ wa obici ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta Ngai arokũrathima warĩ PA wa PA wa Uhuru mũkĩrũgama na mũtumia ũyũ mũkĩthomithia mwana wake nĩ graduate rĩu ekĩte business administration na nĩ tũretĩkia nĩ arĩgĩa na wĩra for now arutaga mawĩra ma online na tũkũmwĩra ndagakue ngoro etagwo atĩa Francis Wahome ndũgakue ngoro thiĩ na mbere na kũruta mawĩra mau ũraruta na Ngai witũ nĩ egũkũrathima maita maingĩ nĩ marĩa niĩ ngoragwo ngĩ-confess nĩ ũndũ wa rithathi ĩyo ĩ mũtwe rĩu ndaikaranga nga-confess tondũ rĩrĩa ndambĩrĩirie gũ-confess nĩ ndathire kwĩ ndagĩtarĩ wakwa wa Kenyatta clinic na akĩnjĩra nĩ avoid gũkoragwo na stress akĩnjĩra avoid gũkorwo na stress na kũruta wĩra mũritũ tondũ rĩrĩa weka maũndũ macio merĩ thakame ĩgĩ-pump mwĩrĩ ndĩkinyaga kũhe rithathi ĩyo koguo yarĩ ya gũkinya no nginya ĩkehũra shock ũgazimia koguo niĩ maita maingĩ tutu kwa mweri nĩ ngoragwo ngĩzimia rĩngĩ ta maita 3 ũrona rĩu nĩkĩo ndaciririe gũgũcaria nũngari tondũ nĩ ngũthikagĩrĩria na nĩ nyonaga nĩ ũthikagĩrĩria atumia na andũ aingĩ nĩ ũmaheaga gĩthũri gĩaku makarĩrĩra hau na Ngai agoka na akamateithia
Riu ni undu uria ingienda kuhoya tu kuri athikiriria itu atabarĩre ĩno ya Nũngari ya Gĩthũri-inĩ, no hoye ingĩteithĩka, korwo no ndeithĩke, ngono ta rĩu okorwo nĩ mwana ta ũcio wakwa mũnene nĩwe ũrandeithagia, thaa ici wĩra wake rĩu maita maingĩ ndararuta, tondũ rĩu ona laptop yake ndarĩ nayo, nĩwona. Rĩu thaa ici ene kangĩ aratinda ta nginya arakaiga handũ kambe kahore nĩ gũcamũka akĩruta wĩra. Haya, okorwo nĩ mũndũ ũngĩkorwo arĩ na wĩra angĩndeithĩria mwana ũcio wakwa mũnene athomeire business and management, no amũhe wĩra tondũ nĩendete wĩra na nĩendete kũrũgama na ithuĩ mũno twĩna mũrũ wa nyina ũcio ũngĩ. Koguo mũndũ angĩhutio no amũteithie, ona kana ũngĩkorwo na wĩna laptop ũngĩkorwo wĩnayo ũngĩenda kũmũteithia no ũmũteithie na ũmũhe wĩra ũngĩkorwo wĩnaguo, na Ngai nĩegũkũrathima mũno. Haya, ũndũ ũngĩ wa kerĩ, okorwo nĩ ta kamwana kau kangĩ gakwa ga kerĩ onako, thaa ici nĩgathiaga rĩngĩ mawĩra ma gwaka, nĩko ndarathirwo ngĩenda gũgatwara form 1 wiki ĩyo, gatiahotire gũthiĩ, no rĩu nĩ karĩ kĩndũ gathomeire ĩtagwo kwandĩka movie. Ekĩte ĩno wauga ya kwandĩka, nĩyo script writer. Ĩyo. Mekĩire Kenya Films. Ona ena kĩrĩa, ena tũnyamũ tũrĩa mũndũ arĩkagia gũthoma ũkaheo, ena tũtatũ. Tũu twa thenema icio. Onake mwenyewe nĩ arĩ ciake arutĩte ta ndagĩtarĩ, no rĩu nĩciakwamire tondũ nĩaremirwo, mbeca nĩciagire cia kũrĩkia thenema icio. Thenema? Yaya, wĩna ciana ndathime. Rĩu we rĩ, rĩkia. Koguo rĩu no hoye, ona bado ona mũndũ ũngĩkorwo na wĩra ona wa mwana ta ũcio no amũhe, tondũ arutagwo wĩra o wothe, na angĩona kĩrĩa ona onake nĩandeithagĩrĩria harĩa ahota. No rĩu thaa ici maica nĩmaritũhĩte. Rĩu niĩ kũrĩa ingĩenda kũhoya kũrĩ athikĩrĩria aitũ na eroreri aitũ, Ngai angĩmũhutia mũndeithie, tondũ niĩ ona harĩa njikaraga rĩu Kawangware, njikaraga na thĩna mũingĩ mũno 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 mũno. Toguo rĩu hau njigĩte, hau nyendagĩria, ndaigire kawĩra ga kwendia iria bara-inĩ, nĩgetha kũ avoid gũtinda ũkĩhoya andũ irio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe ũmũthĩ na akũhe rũciũ, nĩwona. Rĩu at least na ningĩ ona ndatinda hau nĩnjiguaga meciria makwa matireciria ũru mũno, nĩwona, gũkĩra gũtinda nyũmba. Rĩu koguo niĩ no hoye ona mũthikĩrĩria angĩhota, niĩ nyongererwo stock hau, nĩ kiosk, nĩnyendagia tũindo ta mũtu, cukari, na rĩu na iria rĩu rĩa gũthima. Na rĩu wĩra wakwa biũ wĩ thĩ thaa ici, tondũ rĩrĩa ũrarĩ mwega nĩndĩrahotaga nginya kwĩrĩhĩra NHF, thaa ici ndingĩhota kũrĩha, tondũ hau noho rĩu tũrĩaga na mwanake ũcio ũtakĩrĩ na wĩra onake. Koguo no hoye mũndũ ũngĩhutio andeithie gatuka kau gakwa kagĩe na stock, at least no ndĩrũgamĩrĩre na ngahotaga nginya gũgĩthiĩ kiriniki ĩyo thiaga Kenyatta, tondũ ta rĩu ndarĩ njoke kiriniki number 17, ndarĩ njoke mweri wetatũ mweri 10, ndiathire tondũ nderĩtwo no mũhaka ũrĩhe, ona ũngĩkorwo wĩna kandi, ndagĩtarĩ ndangĩonwo na kandi ĩyo, no nginya ũrĩhe 1150 cia kuona ndagĩtarĩ, na ũrĩhe 1050, manjĩrĩte thimwo higo nĩ tondũ wa kũimba magũrũ, thimwo higo na ini. Rĩu rĩrĩa ndarorire ngĩona ndirĩ na mbeca icio, koguo ndiathire kiriniki ĩyo. Aminari, Wanja wa Mwanĩki, arata akwa othe me Kenya na me kũraya na Kenya, rekei tũrũgame na mũtumia ũyũ. Wa mbere ambe athiĩ thibitarĩ, yerirwo ndĩngĩrutwo rithathi. Maigire no marute, ĩngĩthiĩ ĩkĩogokagio nĩ thakame ũguo, rĩu ĩrogokio, tondũ CT scan ĩyo ndahũrirwo mweri wa 7, maigire nĩyogokete, no bado rĩu hau ĩrĩ ndĩngĩthumbũrwo. Rĩu koguo mendaga thiĩ ngetwo Kenyatta, ngwĩciria rĩu nĩyogokaga. Rĩu rĩ nĩyo ĩthiaga ũguo ĩgakũgũithia? Nĩtũmaga nĩ converse. Ôi Ngai. Na imagine ona ũgĩikara meciria maku ũgĩthikĩria wĩna rithathi mũtwe. It's a trauma. Yani hiyo by itself is a trauma, yani gwĩciria atĩ tamaka wĩtoro wokĩra ũga ndĩ rithathi mũtwe. Ôi Ngai arokũririkana na nĩnjũĩ nĩegũkũririkana. Sisi kama Wakenya tutajaribu tuwezavyo
kuhakikisha ya kwamba umeanza matibabu na nambari yake utaipata mahali pale, na pia kama unataka kunifikia kwa gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari, kuna nambari pale ya gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari, koguo ũkarora wega na Ngai nĩegũkũrathima. Rĩu nĩguo tũcoke tũhoe. Ndĩrenda gũkũmenyithia cameraman wakwa etagwo Warũĩ, na Warũĩ nĩ mwarimũ athomithagia thukuru wa maũndũ ma mbica, photography. Nĩ mũramenya rĩu twĩ era ya digital, kwĩna maũndũ mũno ma content. Ũrĩa tũrathiĩ andũ aingĩ nĩ mararĩra iheo ciao iria irahithĩtwo. Ngai agĩũka tu na kĩndũ gĩtagwo social media, na andũ makĩanjia kũ earn. Umenye no one YouTube, no one X, no one TikTok, no one Facebook, na no one gũthiĩ ma events. Koguo rĩ, na Warũĩ maũndũ macio nginya ma ũrĩa events cibangagwo nĩegũgũthomithia. Nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire. We ũrenda gũthomera ũmemerekia journalism, he will guide you. Na ũhoro wa camera, tondũ nĩ nyonaga rĩmwe ndahotaga gũka, rĩmwe nĩ andũ ake atũmaga ona kũrĩa ndĩrathiĩ ma events, na nginya mbica ndĩ kũndũ event ya Warũĩ, and my people knows it. Mbica ndĩcionaga tũtarĩ tũrarĩkia event ĩyo. Nĩ mũndũ ũrutaga wĩra na haraka mũno, na nĩ mũndũ wĩ mĩbango. Koguo we ũngĩkorwo na igongona rĩrabatara kuoywo video kana mbica, nĩ wega waranĩrie na Warũĩ oke kana agũtũmĩre timu yake. Na mũndũ ũgwĩtwo Sagana Electronics, ndamũtũmĩire na igongona rĩa graduation ya mwana wake, na njĩrire it was the best, nginya mbica nginya videos. Koguo nĩ streamaga live in all locations, in all events. No akorwo agĩkuoera ũhiki, graduation, gurario, rũracio, ona ũhiki. I mean ona ũhiki wa mũico thĩ, tondũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũtakaũgerera. Magongona macio mothe nĩoyaga. Rĩu maũndũ macio mothe Warũĩ nĩegũkũ-direct, na nĩ marĩ na thukuru wĩtagwo Home Click. Ũcio nĩguo ũthomithagia maũndũ macio mothe. Namba ĩyo ũhũre na nĩ ũkũ-directwo nginya angĩkorwo wĩna event ũrenda gũ streamĩrwo live, kana maũndũ marĩa mothe ũrenda gũthomithio. Mũndũ ũyũ nĩ ohĩgĩrĩire nginya maũndũ ma camera, koguo we ũrenda kwanjia kuoya content, mũndũ ũyũ nĩegũgũtara camera ĩrĩa wagĩrĩire kũgũra, na ona thimũ, maũndũ macio mothe. Ũkoya kĩndũ quality, atĩ ona ũngĩthiĩ handũ woe mohoro nĩũgũtũmĩra stations citiganĩte na wone ikĩiya story ĩyo. Koguo aranĩria na Mr. Warũĩ na nĩegũkũ-direct maũndũ macio mothe, namba ĩyo ĩ hau. Na rĩu tũrorete kũrĩkia, na rĩu ngwenda ũheane namba yaku nĩguo tũhoerwo nĩ pastor tũhingie ũhoro ũcio. Mwĩroreri wa gĩbindi gitũ kĩa gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari, nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria. Rĩu nĩ ingĩenda kũmũhe namba yakwa ya thimũ, mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra: 07 14 15 36 68. 07 14 15 36 68. Mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria, mũkũrathimwo mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria. Mũrorathimwo mũno. Mwathani agocwo, mwĩroreri wa gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari. Njĩtagwo Pastor Paul na ndungataga na kanitha wa Kingdom Pillars. Tũkoragwo haha Mirema Swimming Pool, niho tũtungatagĩra Ngai. Na mũthenya wa mahoya gwitũ ũkoragwo wĩ mũthenya wa Thursday, kuma mathaa ma thaa 4 nginya mathaa ma hwaĩ-inĩ kĩndũ 6. Koragwo kuo mũthenya ũcio, tondũ wa mũndũ ũngĩbatara mahoya, ũngĩũka nĩ tũkũhoya Ngai na nĩakũhingia. Naguo mũthenya wa Sunday nĩ tũkoragwo na fellowship ya kuma thaa 3 kinya thaa 8. You are very much welcome. Makĩria ma ũndũ ũcio nĩ ngwenda tũhinge tabarĩra na ũhoro wa kũhoya Ngai na gwĩtĩkia.
ati maundu mau mothe mwaigua na mwirorera mothe maumanite na kuri Ngai, na Ngai ni uhotaga gwikira mundu nguraro na kumihonia. Maandiko maugaga thiini wa ibuku ria Jeremia 1 erire Jeremia, before ndagũbomete nda ya mami wanyu ni ndakwina ngagucagura. He maundu matatu Ngai erire Jeremia. Wa mbere ni ndakũĩ ngagutheria na ngagucagura. Maundu mau mothe nimo mundu wothe mwitikia agire guko ari namo. Wathoma hau kianda ikauga ati ni njikirite kanua gaku hinya wa kumunya na kunanga kiria giothe kingigukora. Ikirikia hara 19 maandiko moigaga ati ni magagukirira no matigakunina ni tondu nie ni ndikoragwo hamwe nawe. Ni undu wa undu ucio maandiko mau ni manjikiraga hinya muno ona hindi ria maundu marituha ngakorwo nduna kahinda tu ga kumenya ni kuri Ngai matu-ini ucokagia mahoya na akahingia. Ni undu wa undu ucio ni ngwenda tuhinge na njira ya mahoya na Ngai ni agututeithia na tutongorie. Reke ituteki na tuhoe. Ngai mwene hinya wothe ni twagucokeria ngatho tondu wa bari ino ya githuri-ini kia Nũngari muthamaki mwega. Thengi tondu wa maundu maria mahanikaga thiini wa TV ino Jehova Ngai. Ndamihoera maundu manene makugania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai mwene hinya wothe. O ndahoya uria tuma nake muthenya wa umuthi Jehova Ngai ati maundu mau mothe akoretwo akigerera muthamaki mwega tondu nduri wetikira makamunina Ngai wa kirikaniro githiru Jehova Ngai. Ndiretikia ati kumanina muthenya wa umuthi ni akuona rugaruruku mweru muthamaki mwega Jehova Ngai. Ni kari na undu ugwika tondu wa wetikira tu kuiturura ngoro yake muthamaki mwega Jehova Ngai. Nemu maandiko maugite ati across the mouth is across destiny Jehova Redeemer my Father. Na tondu hwaine wa umuthi kana muthenya wa umuthi netikira kwaria uguo mwathani Jehova Ngai akoretwo akigerera Ngai mwene hinya wothe. Ndamwitikiria kuhona kwa na hinya Jehova Ngai meciria ona mwiri Jehova Ngai muthamaki mwega. Itikira tu kumunine na nguraro yake korwo akigerera muthamaki mwega Jehova Ngai. No ko hikuri na maundu atahota kuuma muthamaki mwega Jehova Ngai. No maandiko maku maugite Jehova Ngai ona tutakwirite ni ukoragwo omwe Jehova Ngai. Itikira kumahingia muthamaki mwega na weka uguo muno gociro gucokera Ngai mwene hinya wothe. Thiini wa ritwa ria Ngai the Murio na Roho Mutheru twacokia ngatho. Amen.